kunyitio gani muno mwiroreri witu twendete muno makiria rucini rwa umuthi ari WCW muthenya wa gatatu hari wiki agacokeria Ngai ngatho ni gukorwo agituma tunyitanira hamwe nawe rucini rwa umuthi ni tariki 20 mweri wa kenda mwaka wa 2023 ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari ngikwamukira thiini wa ceceni ya Muthingi TV kihumo gia gutherema cihandite wega thaa imwe cia rucini ni warahuka wega angĩkorwo nĩ warahuka wega no ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ ũkĩnjĩra warahuka hana atĩa ũtanyĩte atĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mwena ũrĩkũ oro na ningĩ warahũre andũ maiganona na no wĩkire ũguo kũhĩtũkĩra page yakwa ya Facebook na nĩyo @Muthingi TV ĩyo nĩ ya wĩra-inĩ no ũhũthĩre yakwa ya Muthoni wa Wambugu Nyarari na ũkĩhũthĩra ya wĩra-inĩ @Muthingi TV guothe Twitter, Instagram, TikTok guothe nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ @Muthingi TV rucini rwa umuthi twina maundu maingi muno tuguthagathageire ndicemba na ndirona andu makiarahũka wega muno makiria na tugiguthagathagĩire kumurika ikereka ria ngatheti iria tukiri nacio thiini wa studio citu ngatheti ya The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard na ici ndingĩcithirania ndĩ wiki cingũkorwo ngĩithirania na njamba ĩgwĩtwo Peter Kinyanjui umwe wa atongoria thiini wa kiama kia Jubilee Party oro hamwe na Lydia Jerry kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu nake ningĩ na ũmwe wa anyiti mbaru a kiama kia Azimio kana kiama kia ODM thiini wa muungano wa Azimio acio nĩtũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nao thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũmũrĩke ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ na makĩria mbara iria cirakĩyumĩria kũringana na ũrĩa ngatheti citarĩirie bara cia ciama nĩ ndĩrona maũndũ macio makĩhanĩka na nĩ matarĩirio na warie mũno ngatheti-inĩ citũ no nĩ tũkũmũrĩka macio thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warahũka wega nĩ mũthenya wa Wednesday wetatũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo cagũrĩte ceceni ĩno kũrĩa rĩothe mũtwĩroraga gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri tũgakiuga nĩ ngatho mũno makĩria tũgakĩhoya oro Ngai agĩtũrie ndũgũ ĩno niĩ nĩ ndarahũka wega na nĩ ndĩrakĩona andũ nĩ mathiĩte na mbere mũno kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkiura mbura ya miuniko na nĩ mbura ya El Nino gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte koguo angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũrona harĩa ũkĩrĩ nĩ harahaga no wega ndũgakorwo gĩteanĩria kwĩragwo ignorance ti kĩndũ kĩega kana kũnyarara kana gũteanĩrio mawaitha na mataro marĩa tũkorwo tũkĩheo no gũkorwo gũkiura mbura toguo kwĩrĩirwo nĩ ataramu a rĩera na koguo nĩ wega gũkorwo ũkĩbanga kaunti ya Nairobi nĩ ndĩraugire nĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mebanga marathiĩ na mbere na gũtheria drainage ro hamwe na gũtigĩrĩra mabarabara nĩ mathondekwo ona gũthamia andũ arĩa makoragwo kũndũ kũrĩa kwarahaga koguo no wega tũgakĩrora maũndũ ta maya tũtingĩkenda thutha wa mbura ĩno gũkorwo tũgĩkĩriboti maũndũ matakĩrĩ mega koguo oya kanya gaku thirikari ĩrute mwena wake na ithuĩ tũtigĩre Ngai nake arute maria makiri make asante sana inyuothe mũranyandĩkĩra rucini rwa ũmũthĩ nĩ thengio mũno Nick Mutito no wega anjikĩria thambutha na sausages ihana wega mũno na gacai ikiuga good morning nĩ wega inyuothe mũkĩarahũkĩra hamwe na ithuĩ nĩtũgũthoma messages icio twĩ live kũhĩtũkĩra YouTube channel itũ @Muthingi TV oro hamwe na Facebook account ya Muthingi TV na nĩ wega tũkĩingĩra harĩ kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gĩtwarĩre kĩondo rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩkuma thĩinĩ wa Koherethu 4 kamuhari ga kenda Koherethu 9 kamuhari ka 4 na nĩ ngatho inyuothe mũnjikagĩria kiugo gĩa gũtũtongoria asante sana Koherethu 9 na nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Njagĩ ona mũtungatĩri gwĩtwo Pastor Rose wa kũrĩa Ruiru na atungatĩri othe na mabishopu othe mageithĩke tũtongoretio nĩ Bishop Ken na Masiken mageithĩke mothe harĩa marĩ ona ndungata citiganĩte Bishop Teresia Wambui Kahiga Mũthũkũmi mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge inyuothe mũkoragwo na kanya ga twĩciria mũgatũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ cia gũtũtongoria harĩ mĩthenya na maũndũ maitũ mothe tũgauga asante sana Koherethu 9 kamuhari ga 4 kiugo kĩa Ngai kĩrauga rĩrĩ na no ũrĩa ũrĩ thiritũ na arĩa marĩ muoyo nĩ akoragwo na kĩrĩgĩrĩro amu ngui ĩrĩ muoyo nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ atĩ no ũrĩa ũrĩ thiritũ na arĩa marĩ muoyo nĩ akoragwo na kĩrĩgĩrĩro amu ngui ĩrĩ muoyo nĩ njega kũrĩ mũrũthi mũkuũ haha tũrerwo ũhoro wa hope kana kĩrĩgĩrĩro andũ arĩa aingĩ mũno ũkoraga aingĩ mareyũraga na mweri ũyũ nĩ tũkoretwo mũno tũkĩthiĩ na mbere gũthingĩrĩria andũ arĩa makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria kinya gũkorwo makĩruta muoyo tũkamera aca
ucio tiguo muthia koguo ukoretwo ri suicide month awareness thĩinĩ wa thĩ yothe. Haha kiugo kĩa Ngai kĩratũtarĩria gĩkauga arĩa marĩ muoyo nĩ makoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Yaringithania ngui ĩrĩ muoyo, ngui ũkĩringithania na mũrũthi nĩ kanyamũ kanini, ĩtwo kĩmũrũthi nĩ kĩnyamũ kĩnene, ĩtagwo the king of the jungle. No as much as it is the king of the jungle, na mũrũthi ũyũ nĩ mũkuũ, ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kaba ngiti ĩyo ĩrĩ muoyo, nĩ kaba ngi ĩrĩ muoyo ona gũkĩra kinyagia mũrũthi. Ningĩ nĩ kwĩragwo maita marĩa maingĩ atĩ ithuĩ arĩa marĩ muoyo tũtirĩ thiritũ na arĩa makuĩte. Ũguo nĩ kuonania nĩ tũtigithũkanĩtio biũ gatagatĩ ka mũndũ wĩ muoyo na mũndũ ũkuĩte. Kĩrĩa the only difference you can make kana ũgarũrũku ũrĩa tu ũngĩkorwo ũgĩthondeka wĩ muoyo nĩ tondũ no ũkorwo ũkĩ-bring a change, no ũrehe ũgarũrũku hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo. No wakua unfortunately kana ũrarĩ na iroto kana ũrarĩ na maũndũ, unless makorwo magĩtwarithio na mbere nĩ arĩa wagĩtiga, ũhoro waku ũthiragĩra hau. No tondũ we wĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtiramakania wĩ muoyo ũtariĩ atĩa, kana wokĩra wĩ gĩtanda-inĩ ũtakũigua wega, kana wĩ thibitarĩ-inĩ, kana ũrĩ o hau ũrĩ, rĩngĩ ũrĩtwo nĩ hinya, as much as ũrĩ muoyo kana as long as wĩ muoyo no ũkorwo ũkĩrehe mogarũrũku. Na kiugo kĩa Ngai gĩagĩtũringithanĩria gĩatwĩra ona kana ngui ĩyo ĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi ũcio ũkuĩte. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtiramakania ũikĩtio irima rĩhana atĩa, as long as we wĩ muoyo nĩ ũrahuhia. No ũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wokĩra ũhana ũguo, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndũgũkorwo hau, nĩ tondũ wĩ muoyo na wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ũndũ wa bata mũno nĩ kwaga gũkorwo ũgĩkua ngoro. Ngai wa muoyo aheo goci na arotũteithia gũkorwo tũkĩmenya arĩ bata na ithuĩ makĩria gũtũhe muoyo, tũkamũcokeria ngatho, na arotũma tũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ ithuĩ twĩ muoyo na we can make a difference. Ngai wa muoyo mũrathime maũndũ-inĩ manyu mothe, mawĩra-inĩ, imathĩro-inĩ cianyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, ona mawĩra-inĩ manyu, na makĩria kĩrathime bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa twendete mũno makĩria. We wĩ hau ũrĩguo hinyĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte, Ngai no agũka no agũtũteithia kũhĩtũkĩra atongoria arĩa agĩtũhete, no akũhĩtũkĩra handũ, no akwĩhocia handũ na akĩoya ithenya rĩake. Ngai wa muoyo mũrathime. Na rĩu tũcenjie ngia na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũmũrĩka tu ũthiũ wa ngathĩti citũ, na nĩgetha ngorwo ngĩikĩria na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũmũrĩka ngathĩti citũ, no nyambĩrĩrie na kũhutia messages citiganĩte oro nini tu. Thoita wa Wangũi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha arauga nyendithĩrie eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Igagũrĩro mũthenya mwega wa Wednesday, akauga nĩ mũthenya wa ngatha ciothe nĩ igĩtheke harĩa arĩ, atumia othe, airĩtu othe, mũhĩrĩga wothe wa Sara nĩ ũgeithĩke. Na Nick Mutito nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ gũgĩtwĩra twarahũke wega. Dr. Hook Anthony kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu, ĩno nĩ kaunti ya Kiambu, asante sana. Na nĩngũkorwo na njamba ndongoria toguo ndakwĩra, orona ngatha ndongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Nĩtũĩ nĩ gũkoretwo na mathĩna haha na harĩa, nĩ tũkũhutia oro hani tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ, na asante sana Karol Peter koguo twendithĩrie eroreri othe a tabarĩra ĩno na ceceni ya mũthingi mũthenya mwega. Ngathĩti ya The Daily Nation arĩ tarĩki 20 toguo ndakwĩra, citigarĩte thikũ oro 10 tu tũkorwo tũkĩra mweri ũyũ kwa herio rĩu tũrakĩũrũgire, na tũcokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie. Ciĩna maũndũ maingĩ ngathĩti ya The Standard, ũthiũ wayo the headline ĩrauga why Chiloba was shown the door. Haha nĩ tũkĩũĩ Chiloba Ezra kuma hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ commissioner kũrĩa thĩinĩ wa IEBC nĩ akorirwo agĩkĩiyũkio ningĩ na nĩgetha akorwo akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa Communication Authority. Rĩu ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, rũhonge rwa Communications Authority of Kenya nĩ rũrakorirwo rũgĩkĩmũikia nja kumanagia na maũndũ ma gwĩkũĩrwo nĩ augumanĩtie kĩmanjĩka kĩa mbeca. Nĩ tũkũmũrĩka macio na warie mũno makĩria nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga 4 days of hell, ĩratũcokia mĩaka 10 ĩrĩga gũkorwo ĩgĩkĩhanĩkana nĩ tharĩkĩro yakĩrĩ kũrĩa mwena wa Westgate gũkũ Westlands mũciĩ mũnene wa Nairobi, na gwakĩrĩkana thikũ 4 yahanaga tarĩ iherero andũ makĩrĩ. Nĩ tũkĩ ũrĩa kwahanaga bũrũri ũgĩkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ gĩthagathago, na nĩ kuma itoi cia Al-Shabab gũtharĩkĩra mall ya Westgate, na kũrĩa andũ makĩria ma 60 makuire, 67 people, hĩndĩ ĩyo kwarĩ September 21 mũthenya ta wa rũciũ 2013. Na tũgĩkĩona hĩndĩ ĩyo Ole Lenku nĩwe warĩ minister wa interior. Nĩ tũkũmũrĩka macio na warie, ona ningĩ tũkĩrore why Azimio split. Ĩno nĩ ngathĩti na nĩ kĩũria ĩroria Azimio split, Karua Kioni front new political outfit. Nĩ tũrona bara rĩu kana kwaga kũiguithanĩria thĩinĩ wa kĩama kĩu,
na uguo noguo maundu mahana kinyagia thirikari niyo yo yenyewe niguonete uhoro kimurikitwo ni gatheti ya The Daily Nation still ikionania muungano wa Kenya Kwanza na makiria kiama kiria kinyitagirira na wari kia UDA ona kugukioneka kuri ona kwaga kuiguithaniria macio na mangi maingi ni tukumamurika. Pole sana kuri mbirarũ citũ iria irakorirwo igĩte mĩoyo yayo na nĩtũkũrora maũndũ macio ona ningĩ na warie tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngatheti citũ no gwa kahinda gaka turore icera ria cabinet secretary wa interior Kithure Kindiki kuria githiĩte na mbere na gũkorwo akĩoneka arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na thutha ũcio ngoro ngĩcokereria. Hidi ya icera riake kaunti-inĩ ya Busia, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ amũrire mũnini wa komishona wa borithi wa mbere kaunti-inĩ ĩno na makiria akorwo akĩrugũria kaunti nini ya Teso ya gatagati itemi-inĩ rĩa kũrehe motungata ma gĩthirikari na makiria ma ũgitĩri hakuhĩ na aikari nĩ kũhetũkĩra ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Teso. Katika hii kuleta sub-county mpya ni kuleta maendeleo karibu na mwananchi na huduma ya mwananchi ikuwe karibu na yeye, asiwe anatafuta nauli kubwa kwenda kutafuta huduma. Ona thengia wake kwiranira thirikari ni kurehe motungata maya hakuhĩ na mũingĩ, Kindiki nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a borithi na makiria arĩa mamũkagĩra mahaki, gũkũ akiuga nĩ magũtacũkĩrio makinya mahiũ make watho kuona ũigĩrĩrĩki wao nĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya waragania. Kumekuwa na matatizo kidogo ya kiusalama, tunajaribu iwezavyo kudumisha usalama katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Kuna uhaguku wa ũgitĩri gĩtaro-inĩ gĩkĩ wĩyumĩrĩtie kumana na wagi wa mawĩra, rĩu minista ũyũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ augĩte tirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũhagũra ũgitĩri na kũheana gĩtũmi arĩ ta kwaga wĩra, akiuga ici nĩ itũmi itarĩ na nginyanĩru. Lakini vile tunaendelea kutafutia vijana wetu nafasi za kazi, lazima tuhimize ya kwamba ukosefu wa kazi sio leseni ya vijana wetu kuingia katika uhalifu. Makiria Kindiki augĩte aikari a Teso arĩa matarĩ na ibandĩ cia kũmatahũra ta aikari a bũrũri ũyũ, thirikari nĩ kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũmahe ibandĩ nĩguo matige kuonekana ta matarĩ aikari a Teso. Kuna wazee wetu na vijana wamepata matatizo, wake zao wamekawia bila kupata vitambulisho vya Kenya. Mimi nataka niamrishe watu wote ambao wameolewa hapa Kenya na inadhibitisha kupitia machief wetu na assistant chiefs na viongozi ya kwamba wameolewa hapa Kenya, wameishi hapa Kenya, wapate vitambulisho vyao bila matatizo yoyote. Arikĩrĩirie na kwĩrĩra aikari aya atĩ Teso nĩ kũgĩa na gĩcigo kĩngĩ na makiria kũrĩa Teso ya mũhuro harĩ no itemi-inĩ rĩa kũrehe hakuhĩ motungata ma bata kũrĩ aikari, gũkũ akĩranĩra ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto nĩ agwĩka icera rĩake gũkũ Teso nĩguo kũrũmbũiya makiria aikari a mwena ũyũ. Katika muda wa wiki 2-3 tutakuwa na division 2 hapa. Kutakuwa na division iliyoko sasa ya Amukura na vile vile tutakuwa na Lukolis division ambaye tutafungua tuweke ACC, lakini kwanza tumalizie ofisi na tuweke furniture ndio nirudi hapa kufungua na kuleta ACC. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho mũno nĩtwacokereria rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũingĩra magatheti-inĩ maitũ, ngatheti ya The Daily Nation, The Standard na konda kwĩra twĩna ndamba ndongoria kuma kaunti ya Kiambu kana ti Kiambu nĩ Kiambu, ningĩ no mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee orokuo, na ningĩ twĩna Lydia Njeri no mũthuri gwĩtwo Peter Kinyanjui kana rĩu ũngĩuga nĩ
Nipita Kinyanjui sana Nibogua. Nibogua. Asante sana na nĩ wĩra mwega mũno mũrakiruta kuo. Nĩ tũkũingĩra tũmũrĩke Kiambu na makĩria kĩama ona ũteti wa ciama. Ningĩ twĩna Lydia Jerry onake no mũtongoria kuma kaunti ĩno ya Kiambu, nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia na nĩendete mũno atumia na mũhang'ĩri wa Girl Child. Mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ Wednesday, tũkĩingĩre mwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti. Karibuni sana. Na tũgeithie roreri aitũ. Nĩtwambĩrĩrie nawe Bwana Kinyanjui. Thengiũ mũno. Yes. Gũkũ kwa mũthingi. Ngeithie mwĩroreri witũ o harĩa bũrũri witũ wa Roma na makĩria kũrĩa Kiambu County. Njĩtagwo Peter Kinyanjui wa Mbogua, mũteti kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩ ndarũgamĩte thĩinĩ wa Rarikirenga ward MCA na ndiakĩonire kura cia gũkĩigana na nĩ tũũĩ wega nĩ gwagĩũkire kĩhuhũkanio. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magĩtwĩroreire na nĩ wega mũno tondũ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũndũ wa ona kaunti itũ ya Kiambu, ona ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahutagio nĩ ũtongoria, kũrutia mwana nginya mũndũ ũrĩa mũgima na makĩria mũno tũngĩkĩhoya thayũ. Ũguo no nyende kwĩra mwĩroreri witũ twĩna kahinda kega mũno na nĩ wega tũcokanĩrie mĩtandao-inĩ kũrĩa ciũria. Asante sana na nĩ ngatho na nditũkũĩ na heho. No twakena kũnyitanĩra nawe. Na kwĩna thatũ mũingĩ mũno, ndatiga thatũ mũingĩ. Watiga thatũ. El Nino na nĩ ĩgĩũkĩte. Nĩ mwĩbangĩte. Na tũhoe Ngai mũno. Niĩ nĩ ndĩramĩona na mwena ũngĩ ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ marona. Tondũ 1997 nĩguo kire El Nino. Na ta mwena wa Kiambu ti kũndũ kũingĩ tũragethire mbembe. Nĩ kũragĩire na riũa, mbura ĩraga ya kũigana na kũroka mbaa mbembe icio tũracitinangĩria ng'ombe. Kuoguo gũcoka kũigua nĩ gũgũka El Nino na tũramenya o wega kũrĩa mbembe iharĩrĩirie kũgethwo. 1997 nĩguo kĩrĩ ũndũ ũcio na ngano yarutagĩra nguha haha mũthuka-inĩ tondũ nĩ yarĩ ngũrũ, mbura ĩgĩũka ĩkĩingĩha ĩkĩaga kũgethwo, mbembe ciabuthaire mũgũnda. Kuoguo rĩ no tũrũmĩrĩre kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ Mũgĩkũyũ tene atĩ kuona kĩmera ti kũrĩa. Kuoguo no tũhoire Ngai na tũthaithe Ngai tondũ we nĩwe ũheanaga kĩmera. Okay. Asante sana. No kũrĩ o marĩa ithuĩ tũngĩgĩka nĩ tũkũrora macio nĩ marĩkũ na atongoria aitũ mangĩgĩka na nĩgetha tũkagunĩka angĩkorwo nĩ gakiura o ta ũrĩa tanyĩtwo nĩ mbura nene no tũtingĩkĩrora ningĩ mĩĩrĩ ĩna mĩoyo ya andũ ĩgĩteangwo. Nĩ tũkũrora macio na karibu sana. Nĩ twakena kũnyitanĩra nawe Bwana Kinyanjui. Karibu sana ngatho ya kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. Nĩ twakena kũnyitanĩra nawe. Ngeithia mwĩroreri witũ. Mwĩroreri wa Mũthingi TV ndakũgeithia rĩngĩ Wednesday no ngamba gacokeria ngatho Mwathani nĩ kĩheo kĩa muoyo tondũ gũtũra nĩ Ngai. Njoke ngeithia andũ aitũ a kũrĩa Kiambu mere ndĩkĩrĩ o kuo ngwĩciria nĩ tũkĩonanaga kũrĩa ground na ona arĩa magũthikagĩrĩria diaspora tondũ nĩ aingĩ mũno na nĩ manjĩra nĩ makwendete mũno. Asante. Onawe nĩ ũtũcirithagia wega na gũkĩmageithia othe ndĩkĩmere magĩthiĩ na mbere kwĩroragĩra Mũthingi TV. Ũyũ nĩ mũciĩ mwega na nĩ tũkenaga tuoka. Thank you so much. Ona ithuĩ tũkenaga rĩrĩa muoka tondũ tũtingĩkĩũra acĩbĩ tũkĩrĩ ithuĩkĩ nĩ mũkaga tũkarũnga icũrĩ cia bũrũri na koguo tũgũkorwo rĩu gwa kahinda ga ithaa rĩmwe na ndagĩka 40 tũkĩrũnga bũrũri. No tũkwambĩrĩria na magathĩti. Gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation, harĩ pull out ĩkoragwo gatheti ya The Daily Nation mũthenya wa Wednesday ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ parenting na nĩ njũĩ no twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩrĩ thĩinĩ kĩroria atĩrĩrĩ mawoni manyu tondũ gũkĩrĩ ona headlines no harĩ woni wĩ haha gatheti ĩroria is taking my husband name worth a hustle. Nĩ ũkoraga andũ mahikĩte kahikania no rĩtwa rakĩhũthĩra ũrĩa mũciari. Nĩ kũrĩ ona thĩna kweli? Nĩ ũrona ta harĩ na thĩna woni tuo waku? Nĩ nyendete mũno kũrora ka pull out kau. Wa mbere no njuge angĩkorwo nĩ twahikanirie na mũtumia nĩ wega mũno kuoya rĩtwa rĩakwa tondũ tũngĩcoka o thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai o kĩambĩrĩria-inĩ rĩ Ngai aragia nake mũirĩtu na mwanake nĩ magatigana na aciari na manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na nĩ ngwĩhoka andũ arĩa mahikanĩtie gũtangĩkorwo kũingĩrĩte thĩna
thiini wa kihiko kiao ngitanio na mutumia wakwa etagwo Maritha ngitwo Kinyanjui wa Maritha nake Maritha agitwo Maritha wa Kinyanjui ni undu umwe mwega muno na muthaka na no wega kuririkana na kumenya kihiko gitikoragwo gitu gitumi gia kihiko ni Ngai nigetha tuhote kureherera Ngai ruciaro rungihota gukorwo rugikinyaniria gitumi kia Ngai na wendi wa Ngai kuguo no njuge kana no nyende kugweta ati he bata muno onawe ugitanio na muthuri waku ona ni ngitanio na mutumia wakwa tondu kiu nikio gitugi giaki gitugi kia that is my identity ona identity ya mutumia wakwa niyo na ni tondu gikoragwo gikiarie ri ni guthia gukagia na kindu gigwitwo inheritance tondu no wega gukiroraga maundu maundu mothe no Ngai mutumia wakwa na mutumia wakwa no wa Ngai tungikorwo tutari hori ciana citu no citogae na kuguo hatire bata wa guikaraga family maigite ati he mihinga igoka kungikinyirira ringi ni kwanjiriria kugia na maundu megwitwo legal process ya property ciana na ni tuyo wega ni turona kihiko kiria riu giathii kiuma nja ya kihiko kana kwagia na kihiko kia ingiriro mathina maria maragia na gwika ati maragia na gwika kugira kuga guo kuhi gutire kindu kibata ta family wega na ina identity yayo thank you muno asante sana oni wa muthuri gwitwo Kinyanjui waku ni riko mundu gwitwo Lydia yatariria wega muno ndiga kugia ametagwo feminist ndio wa guthoma muno horo wa atumia actually a discussion to make in one of the lessons to discuss horo wa andu gucenjeria maritwa and the feeling of me was ure bwana Kinyanjui ri ni wa ya mutumia ni wa muhikia mwaikara ngathi gucigana na ri turagwa iritu athaka maticiarito ugo no ukamaroka ugakora angi ni moka ingi noya emetanio nawe so ni kugiaga na ngucanio nene muno okay ni gwitania na Kinyanjui gwitania no gucenjia gibandi ni njira mundu kaba gweterera tondu onoko tutupredictaga maundu moru we learn from experience ni twanona maundu mana thiu andu magatigana wakona issues nyingi muno cia family na undu ucio ri ni at the end of it all ona ritwa ria kuri hari rikiritwo thiini wa ID na kiri okay no amenya oya mutumia ungiathia mutware traditionally ri to ni magitikirio ni watho ri eguthia mwikiro ritwa ria keha so at the end of it all tuindo tutu mwacaririe nake ri mukaumanio na kugayana na andu angi hakwa nie ni nditithanagia na Kinyanjui kuri arata tawe ga wira njitagwo Mrs. So and so but when it comes to documents ni nyonaga hari hinya na ngucanio ni koragwo inene muno na mahoya maitu tondu nie ndikire ni advocate wa horo wa marriage kurugama no ni twiroraga ni twikuaga tondu uguthie fully witanie na mundu at the end of it all mundu yacoke ni agirire angi nitronio na social media ukona muthuri ta bwana Kinyanjui na ndirahiwa niwe ni example ni ararehe mutumia ungi na ni arenda kumutwara akamuraciria geta bururi wothe ugacemania no you see ni undu wa guoya ucio ni ndiraria ta perspective mwena wa mutumia ugitetera mutumia ni ngwira andu mambe magaikara na ritwa riaku your name is a brand then riri ringiri wagithi wakira haria akinidi ukiga Mrs. So and so ri athi ukeitania hau no document about the sound ta contract na kwihithanira ironeka ta wathie niguo kuguru kumwe you see ni tutigikara in the world of assumption tutige assume na ni uria tuonirio ri uria tuonetio ni undu wa ihiko iria twanacio na nginya ukona ringi kihiko kiari na a very good example no iwana ona we wana semania na andu no kona kihiko kiao ni ukendete mu ugacoka ukathikiririo kaigwa he andu acio ni maratigani you see na riu ninge ni process ingi ya guthi gucenjia marito macio mukambiriria ninge ngucanio ingi koguo ri tiate ni kuhithanira no niki but I think
mundu he riria uigwa no agacira na mundu ucio and I believe that is the time no ati mwega ka uhiki ati mwathi mweka uhiki arabu next week mwambiririe guthi gusarania na change of document DJ advocate for that for now. Okay. Yeah. Asante sana. Tulikanya na wina kaundu kienda kuongerera ndigatha tuingire ngatheti-ini. Ndingekugerera kaundu kanini hau madamu agweta. Yes. Tondu kiria ingiuga ri it is good to work out our marriages. Tondu gutiri undu wonekanaga oro uguo tu. Na utoguo ngugite kihiko tigitu. Kia Ngai. Nĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Na reke njuge thĩinĩ wa African culture nĩ tũrĩ na kana nĩ tũkoragwo na ihiko njega mũno ciĩriragĩrio nĩ western countries matacirĩ. Ũnyonaga ta rĩu athũngũ amwe mahikĩtie atumia airũ. In fact nĩ makenagĩra nĩ kĩhiko kĩu. Tondũ nĩ gũkoragwo na rĩrĩ na hau nĩ Ngai nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩgwĩtwo submission. Na kandi tu cikoragwo cirĩ igĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Wendo mũthuri ende mũtumia wake. No matter the situation mũkũgerera kana ũrĩa gũkũhana. Mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũrutaga kandi ya wendo. Kana mũtumia nĩ agũtharaũrĩ nĩ akwĩrĩire kandi ya wendo nĩ ĩtoragia maũndũ maingĩ mũno. Okay. Ũguo tondũ nĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa Family Matters Foundation. Nake mũtumia kandi ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta o situation othe ĩngĩũka nĩ agwĩ submit kwĩ mũthuri. Na ĩyo nĩ ĩtoragia maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria ona challenges cingĩgĩa na gwĩka atĩ cingĩgĩa na gũka. Tondũ kũringana na ũrĩguo my sister aroiga rĩ hangĩgĩa nyone mũtumia wakwa nĩ ta aranjĩkũĩra rĩ kĩhiko kĩu no kĩage mũthingi mũrũmu. Mwĩtanĩtio na mũthingi na gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta foundation. Na foundation yumaga o thĩinĩ wa courtship. Maũndũ marĩa mwaranĩirie na mũtumia waku mũkĩhikania kana mwacokanĩirie na mĩhĩtwa. Na mĩhĩtwa ĩyo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai to nĩkĩo gĩtũtongoragia rĩ nĩ consequences ingĩtirika mũtumia wakwa ndĩ maũndũ ingĩgerera niĩ mũtũrĩre wakwa na nĩ ndeĩka. Mũtumia maũndũ marĩa angĩnjĩka he maũndũ angĩgerera na nĩwe weĩka. No ngenda kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na gĩcama na gĩa gwĩkĩrĩrwo ta kĩhiko kĩrĩmĩre na kĩhiko kĩrore wega. Asante sana. He hakuhĩ njige ngathĩti ngwenda nĩguo kĩrĩa director akiuga tũrikĩrĩo hau mũno no ho nĩ tũrĩrikĩra. Nĩ wega umaga na mũciĩ nĩ harĩa mũciĩ nĩho haramũrĩka ũrĩa society ihana. O society ĩtagũthiĩ wega nĩ kuga ona mĩciĩ-inĩ ti gũikaru wega tũrĩmũrĩka. The flow of blessings kũrĩ mũtumia na mũthuri kũnyitana ĩkoraga ciana kuma kũrĩ ciana society. It is generational. Asante sana. Thengio mũno. Hau nĩ ũhoro mwega. Tuhutie rĩu ngathĩti citũ twamũkĩria atongoria tũrĩhutia cia kĩhiko na ũreri. Hĩndĩ ĩngĩ ngathĩti ya The Daily Nation ĩroria kĩũria Azimio split Karua Kioni front new political outfit. Nĩ harĩ gakurubu karĩa yũmbire kando kareita kamwene leadership forum. Gazeti la Uganda Kenya Party leader Martha Karua and Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni yesterday fronted a new political movement lending some credence to possible differences within the opposition. Nereto Kamwene Leadership Forum, the new formation to champion the interest of Mount Kenya region, started gaining traction after Azimio failed to name member from Populous region to the National Dialogue Committee. Maronire Mount Kenya region atongoria matia korirwo magĩkuruhanio harĩ mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩno ĩregucia kũringana na mũingĩ na kũringana na niĩ ndikĩwoni wanyu nĩ ũrĩkũ no nĩ kũroneka rĩu kwĩna njatũkano thĩinĩ wa mũngano ũyũ na kana kĩũria nĩ kĩu ũhoro wĩgiĩ njatũkano. Reke twambĩrĩrie na Madam Lydia. Ũyũ nĩ mwe wa atongoria arĩa makĩrĩ ng'ũ wetagwo live member anjĩria last time nĩ live member wa ODM kuma mũngano ũyũ wa Azimio. Ũrĩa ingiuga rĩ kũringana na ũrĩa
understand yes Azimio tigo split nitui kuri andu aria magurirwo mwena uria ungi wa Kenya kwanza na nitumoi aria mendaga guthukiria kiama kia Jubilee nitumoi acio no riu haha ri no ereke ngwire kamwene ri nituturite tugite uguo na tutingihota ku avoid kiugo kiu nikirikiru kamwene no menya Mount Kenya ri Mount Kenya nitwana corona votes nyingi muno na nituhota ku influence decisions iria iramikwo thiini wa bururi niguo na riu ri mundu witwo Mathakarua mena kiuniri marahana ta maramba kuiga the differences ya KK na Azimio kando makauga atiriri nitucireita Mount Kenya tondu ni marona haria turorete ti hega tondu riu nayo thirikari tuge ya KK ri ni irageria toria ingihota ku destroy muno ciama iria ciumanite na Mount Kenya na nikio ni maramenya kiama kiria very powerful ni giki kia Jubilee na taruria ni kuri kia Kiunjuri and others so riu mwega Mathakarua ekite akaiga ona kiama giake kando na maundu make akauga atiri tani turore Mount Kenya as a whole tuteguthitũkania kana umete kiama giki nginya andu a KK mutiukituke hamwe tondu ni twaririkana ona ni kokite horo wa BBI na BBI yo ri neuga one vote one shilling one vote na ni ateithagia muno tondu ni twi Mount Kenya ni tukona andu aingi yes na ni tuhinyirikaga na ni marona ona igai ona ta indo cia CDF ri ukarealize kwi kundu nginya mwana aheagwo 200 na inyuiri mwana wanyu aheo 200 na turomire nginya ruiru nginya andu magikua maki scramble ni undu wa mbeca icio so Mathakarua na Kioni ti ati ni meherete horo wa Azimio ayo ni die hard za Azimio no ni marauga atiri ni twararirie ta Mount Kenya tuone wala tuguthondeka ki maundu maitu gicigo gitu tondu riu urore gicigo gitu ri niithwe ene kahua niithwe twina iria na maundu ta macio koguo ri gutirija kana dutukano i hau no nginya andu aria amwe no ri ungi monanie ta kwina jatukano nigetha mathukiria Azimio but andu aya me hamwe muno but there is one thing ni marenda uhoro wa Mount Kenya ni toria mwitwaraga kando mukera na ati no na wabici yes mungikona wabici teno ri hari andu aria muthiaga keheri-ini mwikoraga mugikatia muke group wa uguo andu muraiguana na mwina maundu marahana-ini ino haha ri Mount Kenya na nikio Mathakarua atarenda merutire na Kioni ma make sure ati ni turarora maundu magituma Mount Kenya which is very good okay asante sana na ndirona mundu witagwo Jeremia Kioni ndionire akiaria muno na ni wakiama riu giki nawe nyitiriire na wari woni waku ni uriku tondu ngirora horo ucio na wari na nijiguite miario ikiaria ringi ni ngundi cia nda mutongoria gwitwo Raila Odinga ringi agikorirwo akihurwo riu no agikorwo agikirio kuhitukira kabasha na ugakiona ringi ya nikio maraikia thari ta icio no magakehithania rungu rwa Mount Kenya region nicio cirateterwo kana gicigo giki nikio maratetera woni waku ni uriku orabegio nikiuria Azimio split Karua Kioni front new political outfit kamwene njire mwiroreri witu ati nie hakwa Peter Kinyanjui koragwo ndi mwena wa murengo wa Jeremia Kioni na mutongoria witu wa kiama ni Uhuru Muigai wa Kenyatta hau ngoragwo gatagati o ti mwena uria wa kanini aca no Jubilee ni igire twothe twitikire uguo Jubilee ni imwe aria ni kugeria mageragia kumitunyana na nikio kwageire na kindu gwitwo conservatory orders aria manyitireire kana maratongoria Jubilee makorwo magithie ona mbere tondu riria monete igoti tari gutua go support kana kuga akanini kega mena Zabina Chege nio ene kiamari tukuririkana wega ona ni mendaga gwita mucemanio wa delegate yes tondu twirigite o uria tuokite na mutongoria wa kiama guku race course na kuoguo ri ni kugeria mageragia gutunyana Jubilee wi mufango wa drive agwo ni thirikari okay
tondu kiu nokio kiama kiria otaugo madam wekuga mutongoria otwe nake madam Jerry nokio kiama kiria kina hinya thiini wa Mount Kenya region na nokio kiama kiria kina history ina igweta thiini wa bururi wa maundu maria marekirwo miaka 10 ni thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akihurukite wira tuli ta Jubilee riu Jubilee PNU icio itiriho na nake no PNU icio ciari mwena wa mahinda ma mugathe Mwai wa Kibaki ona gutuika cikiri oro thiini wa mutongoria kana thiini wa thirikari ciri orokuo no ri muno makeria tuega mutongoria uria uratongoria bururi na kiama giake na agenda ciake tu Uhuru Muigai wa Kenyatta okire na the big agenda for mugathe Mwai wa Kibaki wakihurukire ngai amuhurukie thayu okire na vision 2030 na ikuite maundu maingi muno megie bururi uyu kuguo ona wathani uyu twinaguo wa Kenya Kwanza anda mugathe William Ruto tukonaga wendi wake kana maundu maria ekeire bururi wi utongoria wake thiini wa miaka iria ngai ekomuhe kana ni 5 kana ni 10 tutioi njoke haha Martha Karua na Jeremia Kioni na nikiuria kirori twina ithenya rinene muno thiini wa utongoria uyu twinaguo tondu hatire factor mwena wa thirikari na wegie Azimio gutire na undu wa kurugamia Mount Kenya guteithika thiini wa wathani uyu kana hatire riri there is no bargaining power mahinda maria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arari thiini wa thirikari William Samoei Ruto arari bargaining power ya Rift Valley na gakorwo ena say nene muno haya handshake yokire kuhe Raila Amolo Odinga bargaining power na nituona thiini wa miaka 5 andu maroraga Raila na interest ciake ati ni ari ngunguni yada no ku ne kuona na mwiciririe mukunderu tondu kuma handshake yoka maundu maria mekikite Githumo thiini wa Ruo Nyanza region in fact Githumo it is economy by itself ni kurathire kurakwo brewery ya billion 15 ni kuri na Uhuru market ni matigirwo factory ya gwaka meri na maundu maingi maria na mafarafara kuoguo ri andu no makorwo thiini wa siasa tukiona siasa na njira ya kuona siasa cia Raila tarida yake but the fact remains ni ati andu ake ni ma benefitete muno riu na riu ndagika ino tukimuona kana kwirwo temugeithie tutioi niki mangikorwo macokanirie na president kana akaigirirwo metha iguru niki thiini wa Mount Kenya region twina kio mwena wa thirikari ri twari na uhoro wa BBI one man one shilling one vote nyamuyo ni abotire na yahurirwo ni andu aitu kuma o Mount Kenya region na matie hota kumiriokia kana kumirehe aria me thiini wa thirikari tondu in fact atongoria amwe maragia na guoya muno nyamu ona matingitikira kurugama toria muheshimi wa gathoni wa Mucomba ararugamire aroiga na arabutira nginya no finance bill ino erari ku o akigeria gutindika interest cia Mount Kenya na kiuga nie ndireka uria andu aria mathurire maroiga na niguo ndiroiga noguo niguo mutongoria girio niguo ikate ni kurugama kuoguo ri ngona atiriri thiini wa social media no mandike ni ta hena spirit thiini wa Azimio ona kiuria kiria tureyuria ni riri gatheti kiandikitwo no mumemere kio ta ithuiri why now no igwa gitumi gia gukana kamwene kwanza kiugo kamwene Lydia no thathaurire kamwene ni takwihuriria ni taga nona tari Uhuru ni tuganira itu gwiciarira tukimwikira campaign ri tuonanagia he is part of us as Mount Kenya so it's the same thing kamwene ri riwa marari uhoro wa Mount Kenya region the bigger picture ri uhoro wa kamwene ri ni kuria tiriri
kahua gaitå na macani rä menau no uratwaririria thiini wa keki ino ya bururi rĩ igai ritũ rĩha no tũtirakĩrĩrio thikũ itigĩthire mũno na ngakĩrigwo hĩndĩ ĩno nĩyo sorry to ask nĩ hĩndĩ kuonekana Mount Kenya nĩ ĩtiganĩirio niĩ tikũrega ndĩrarega nĩ sawa nĩ gĩtiganĩirio but you still have leaders arĩa marĩ thirikari-inĩ ona tũkĩrora rĩu aya nĩ akuma mwena ũyũ marakiunanĩra njũng'wa na thirikari nĩkĩ tũrona mwena wa Kĩmani Icũng'wa ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ naguo gũtirakĩona mũndũ ũrahang'ĩra Mount Kenya region nĩkĩ ũndũ ũyũ ũreyũkĩrĩria ũrokana na aya kuma mũng'ethanĩro atĩrĩrĩ thĩinĩ nĩ tuonaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ he atumia meranire marĩe ciana na rĩrĩa maria mwana o ũmwe rĩ gwakinyĩra nĩ ũyũ ũngĩ rĩ waikarire atĩa nĩ tuona karũgano kau ngucanio gĩka atĩa na gwĩkinyĩrwo gũgũthio kwĩ mũthamaki atuithanie na rĩrĩa mwene mwana mũtumia mwene mwana aiguire mwana ũyũ nĩ egũtinanio rĩ oigire mwana ũcio kaba atũre muoyo nĩ atige gũtinanio agĩikare o ũrĩa agĩka atĩa egũikara tondũ nĩ arĩ na ruo ũyũ ũtarĩ mwene mwana oigire atinanio kuoguo rĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũragĩa na kwarĩrĩrio rĩ twarĩ na ũhoro ũyũ wa one man one shilling one vote ũgĩũka ũkĩhunithio nĩ andũ aitũ na makĩũhũra matoĩ consequences iria igacoka kuonekana tondũ rĩu rĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ mwagu kana tondũ nduonekanire rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ona mbeca ikĩgaywo ya kũngĩ kaunti iria ingĩ kana constituency iria ingĩ nĩ kũrahotekeka ciana makarĩhĩrwo cukuru makaheo basarĩ magekwo atĩa no gũkũ gwitũ rĩ ona kuona 2,000 he mũtongoria nĩkĩ nĩ thĩna kuoguo rĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ harĩa rĩ Kioni na Mathakarua rĩ mena ruo rwa mwana wao ũrĩa wĩtagwo Mount Kenya region na thĩinĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa ũteti rĩ o ũrĩa Mount Kenya ĩrĩikara rĩ ndikwenda kuga president ena interest nĩ benefitire mũno especially thĩinĩ wa Kiambu county tondũ nĩ oigire ciugo ciarĩ na hinya mũno angĩkorwo kũrĩ itũra rĩngĩtwo Jerusalem rĩ Kiambu no ĩtwo Jerusalem tondũ nĩkuo kwagĩire na kura iria ciekire atĩa cia mũhonokirie na o kũu rĩ gũtirĩ na mũndũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa ũtongoria tondũ gũtirĩ hinya menaguo wa ũteti hihi no hũthĩre kiugo kĩrĩa ingĩenda kũhũthĩra kĩonekane ta gĩkĩ ũru no thĩinĩ wa rũru rĩ nyamũ o yothe ĩrĩa ĩkuĩte mbegũ ĩngĩhakũrwo rĩ ndĩngĩciarithia rũru koguo tũngĩgĩa na atongoria mataranacha thĩinĩ wa Mount Kenya region no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno thengio mũno bwana Kenya njĩ ũrĩa gwathire nĩ atĩ andũ arĩa atongoria twathurire Mount Kenya rĩ atongoretio nĩ majority rĩ nĩ arĩa nona andũ arĩa makenagia mũndũ yani nĩ andũ a kũhũthĩrwo na rĩu rĩ they are allowed on so many other things maũndũ mataramateithia no makaũkorwo me allowed ũhoro wa Mount Kenya tondũ gũtirĩ ũndũ maragia nĩ marĩire mũcere icio cio nĩguo matwĩrĩire mathi kũrĩa marakĩhe andũ mũcere na magakena mũno magatheka mũno but nĩ kũhũthĩrwo mahũthagĩrwo maragie mũno no matikarutĩre Mount Kenya wĩra niĩ nyonaga tarĩ guo kũhana tondũ andũ aya nĩo mangĩrarĩra maugage ĩhĩ rĩu ona nĩo mangĩranyita rĩu Mathakarua moko nona tondũ Mathakarua kũringana na ũrĩa ndĩraiguire akiuga rĩ nĩ tuige differences ithi cia ciama to come up as Mount Kenya twĩyũria atĩrĩrĩ what are we getting where are we no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ tondũ these people are full of the dika nĩ mwĩtĩo kana nĩ kĩrĩ na tondũ nĩ macindire rĩ which either matirĩ mamenya nĩ macindire kũringana nao marute wĩra but makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ andũ aya angĩ tondũ nao manegenaga ũngĩthikĩrĩria ta Mũrkomen wĩrĩga kũigua kĩaria nĩ gatene he's just quiet why is he quiet tondũ nĩ araruta wĩra kũrĩa arĩ rĩu no inyuĩ gũkũ rĩ nĩ inyuĩ mũrahũthĩrwo kũrĩ andũ mahũthagĩrwo magatũra manegenaga makariganĩrwo atĩrĩrĩ kĩrĩa mathurĩirwo nĩ andũ
na uguo niguo ndirona ta twikite Mount Kenya so o mwathima haria hothe murathire ona thare wathio kanitha ri ha watu baba alifanya ni na no me thirikari ni na nio matwarithia bururi na mbere so ne matige kuhuthirwo they put their no ona mathakaru uri ikite ri ni go put difference yake thi akauga atiri yes ndikire Azimio no ni kuri mwana witu gagoki Mount Kenya aya angi nao magika uguo ri we can get somewhere tondu ona ndirakenirio ni na mutumia gutwa mucoba arangenirie muno tondu araugaga atiriri mwana ndahuragwa arorereirio na bara iyo kurage kinyite handu wa matangi ni arahurwo ri na wa matangi kuringana nake ni ta mundu hinyireirio handu arero you have to do this no ri winywe surrounding mutiramenya no gumuraigua no nake hari uria arakinyira ta governor na riu ri andu maramuhura makimuroragia na bara no ndeigwa mutumia ucio aria cigo cia bata muno na ngenaga muno tondu wa mucoba ndakwirie ni a student wa women leadership and governance ria twikaga na ninyonaga nia ono gutwika nia cenjie she was once my opponent no ninyonaga ni ari mutongoria no muthio ni ndimuhete gitio na ngamurikogonize mutongoria tondu ni arugama na haki riu ri aruga atiriri ithu turarua turetikirio turwage you know riria kwina haro ri gutiri wira thia na mbere oko ni Kiambu ri mwahura wa matangi gutiri wira okurutika na mugikamuruta gitigi-ini kiu it is a process oria turekire tukiikia wa itituja na wira ndwarutikire wega oria kwagiriire tondu riu ni undu wa manegene macio riu aya andu a Mount Kenya mamenye ni kuhuthirwo mahuthagirwo tutinde tukinegena nigetha andu aria angi no wira marathi na mbere naguo and they should learn from other tribes. Yes. Asante sana. Kiuria ni hagakinya handu njuge ni ndari wa Kenya Kwanza wari wa Jubilee wari wa ODM tuigethi turutire Wanjiku wira tondu thaici maguta me 211 na marahutia ithuothe despite guko ciama kwa guko mathakarua ni kuona monete mena Jeremiah Kioni makona riu nima gutire mundu ratetera Mount Kenya region na tukumitetera twi mwena wa mung'ethaniro ukaga atongoria aya mari thiini wa kiama otoguga atongoritwo marahuthika ta mouthpiece ni tugukinya handu ta hau tondu umoria weho uigira supermarket thogora muturire uri iguru Kenya Kwanza na Azimio turagura andu othe ati handu kana mundu ori oritetera Wanjiku riu Wanjiku akinyete handu akauga I don't care kana ni magayane kana ni handshake hakinyete handu mundu akauga whoever kana ona ni thirikari oria kurithie no mutugwe thogora muturire ukeze na nikio turona timu ino memwe na Azimio priority yao yari the cost of living tondu ndungihota gutongoria mundu muhutu ndungihota gutongoria mundu urarira ni ng'aragu tugaga atiriri wada ukuagwo wa mugongo ukuagwo ni wa mugongo wada ukuagwo na wa mugongo oh yes wa mugongo ukuagwo na wada mundu wa biaria hune acoke aigirwo murigo uria egwika atia ekuigirirwo na reke tutige kuhakirira ndeto maguta muturire ti mwega ni wega kwaria cararuku ti mwega we na ti mwega thiini wa ciraniro iria twerirwo kana iria Wanjiku erirwo ni thirikari ino ri ithiite vice versa na twakena muno tondu ni kuragia na ciraniro meranagira taru ni ngwiroragira ga clip karitio ni muhecimu wa Ndende Nyoro akiuga ni tukururungana ni tukwandamana maguta mangiaga kugwa na muturire ungiaga gwika atia na ndio mari 150 something yes magieka campaign ni mekururunga umuthi Azimio twiga ni tukururungana ri maratwita mikora no we ni oigaga kahinda kariku no oigaga thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngwiyuragia atiriri ciugo icio ciaragio ni muhecimu wa Ndende Nyoro ri ni twagirirwo ni gucioya turi ta Azimio na turugame nacio no cihuthire tukiuga ni tukururungana tondu Wanjiku muturire ni omurituheire umuthi uyu ngiuka rucini gutire ngari nyingi cie barabara ona no ukarora ukona atiriri angikorwo ndiri maundu maingirira ukagwikana na guku uguo ri nguoya ngari
ndimikire huthire 2,000 maguta guka na gucoka tu na ndatonya guku njoke kana nguhuthira ciringi 500 ngakipriva atiriri angikorwo hatiri na maundu maingi ndirathi gwika ri kehuthire 500 macio 5 1,500 ri no itonye githomo-ini kia mwana no irugamirire mwana thiko 2 reke tuge muturire ti mwega na muturire ni muritu na andu aria me thirikari-ini matige kwihenia na nie ingiuga Azimio ni wega tuthie na mbere na kwanirira muturire ti mwega tondu waki kio kenge igitwiraga murori kana mumenyereri wa itura angiona ugwati ugiuka ni ahuhe coro andu maigue kana mage gwika atia maga kuigua thina ucio ndukamucokerera no wona maigua ri ni kuri undu wikikaga na itura rikagia na gwika atia na itura rikagia na kuhonoka na kuringana na miario o ya saikuhe turonire ikiario ri andu aria me thirikari-ini tukerwo twaga gwikira iratu cia Laikipia tuthie maguru ri kana tutige kunegena ni undu wa maguta twenda kwenja ithima citu ri nie ndirona atongoria matukanirwo onao tondu riri ngari kana merikabu iria-ini ingitindikwo ni rugo iria ciathiaga tene ri gukorwo yakorwo igutindikagwo ni rugo ireme gukonteinika kana ireme gukontroleka ri iguthie ona kuria irika ati ona ngari ingiega bureki ikuite murigo iguthie o uria irika atia na hindi yo no mbu na mathina hihi ndereba agiking'eng'ana na agiking'eng'ana nayo koguo miario iraririo ni atongoria ri na ndiagiririo ni gukorwo ikionekana tondu mutongoria agirio ni gukorwo esembo ya mwihoko thengio muno ni njoni tukurikana warie ndirenda kuhe mheshimiwa na kanya nigetha tuikirie tuigue woni wake nguroraga page 4 gatheti ya The Daily Nation ndireka ikereka rindi turacoka turore Kenya na ki no tukuhutia horo wigie 10 years ago tharikiro ya kirikuo no gatheti ragwa to meet UDA officials at Bomas amid of infighting no horo iroka no horo wigie atongoria aria ringi makionekete mari incompetent hari miario toguo mheshimiwa guthia kuingira riu raini-ini iyo ndanyitithania nigetha tuone woni waku ni uriku ona kendi muhingiriirie no ni break twenda gwikiria gatheti ragwa President William Ruto has called a meeting for elected and appointed leaders of his UDA party amid infighting his government. Ado mundu wa mbere uroneka agikekirio moko ni cabinet secretary Moses Kuria uni uraririe miario teyo akigire mundu hau hake hakuhe na hari ikaraga ri eje githima kia maguta Ababu na Mwamba ni wa sports David Churchill wa energy na economic advisor wa President David D aya matirendekana thini wa kiama uku na kuo gukiri na njatukano ni turamiona hiyo turakimiona tikiuria kirorio woni waku ni uriku uradakaria muno ni my friend Moses tondu no one of the senior thini wa thirikari-ini na from Mount Kenya region yes na ni turakiri na hope nake muno tondu ni ndroe ni njamba ya wira na uria mbiririe kwarira uhoro wa wira ri it was very different no ni uria makagia ni uria aragia tondu riu ri ni aramenya biu andu ni kuhinyiririka marahinyiririka na no andu aria ona kiathite akihoya kura na no andu aria mamusurroundete nginya kuria ikaraga ni yake na ni amemba kia magiri rira wera andu mathime njeri you know ndikana gumita pride mwiti kana ona ruturiko ni uturika na uturiko ucio ri nduri undu guteithia na maikare moye ati andu Mount Kenya tikwendo mendetwo uguo marathi makiaragia uguo na magithukagia ri ni chances ciao irendekana nigetha cikirwo andu angi nigetha uhoro wa uthii wa na mbere witu wambe uhane tora hotoma na magikorwo makimenya uguo magirwo gukorwo magicenjia ni ndiramera marore atongoria aria angi ni marari uria mararia kwi mutongoria ungithi kwira tondu riria uraria na ukera andu menje githimari na wi mutongoria uikaina na wi gaturi uturite nginya thirikari-ini ri na ni andu ni maguthikagiriria no ikuri andu mathikagiririo tondu maturite oku niguo urenda kwira andu atia riu ri ugwikira ruthuro andu andu makumene ni miario yaku tondu gutire hindu ngiaria uru na andu makwende
wona makomena ni miario yaku ri megwikirira pressure na ni ukurutwo giti-ini kiu no ugwikirwo giti-ini kiu no kwage mundu ugwikirwo mundu ungi tondu ni mukuga atiriri githi mundu wanyu ndararemirwo ni wira reke tugerie ki mundu ungi na riu ri opportunity teo ri ni ora andu a Mount Kenya uguo ni magirirwo na gukorwo magiciria muno uria mararuta wira thirikari-ini na miario yao na nikio ndeuga atiriri thina wa andu aitu a Mount Kenya ni kwenda gukenia munene ona na marenda kumukenia na riri uguo maragia uru ri meciragia mwena wao marakenia munene no on the other hand nio marethukiria kuri ki na nikio wonaga tari ringi kwiragwo atiriri atumia tiega leadership-ini. Why? Because of one or two people aria maigirite hi leadership na makiaga kuonania example njega iyo ri igakorwo ikispoilira andu aria I'm just giving an example koguo ri ona haha ri ona andu marikiga kama watu wa Mount Kenya wanaongea hivyo siweke mtu mwingine docket serious teo reke tuikirie ndemugeithie muno ni Peter kuma Kigumo arauga uguo muraria ni murashira horo wa ma ni tondu ni kwari atongoria Taisha Jumwa Murkomen mari muhari-ini wa mbere muno hindi ya campaign kuhurira ndebe no ni makirire ni ekira ciugo icio mukonde na kuma kuria Thogoto Kikuyu tukerwo ni turagicira wega tugucokereria tutithiete ni ndona ndungu Njoki Ndungu wa Kimende akiri mitambo-ini na inyothe muratwirorera reke tuikirie turuge itharia thaigire twina Peter Kinyanjui kuma kuria Lari na twina Mheshimiwa Lydia Jerry aya ni atongoria na makirio ciama iria marugamirire twina kiama kia ODM Azimio Jubilee Azimio rucini rwa umuthi haha ona tutikwariria ciama muno ni tondu wa Njiku ndoi riu kiama thaicio ni kurutirwo wira no akaigua ni muhinyiririke iratu citirekirika urugari uria wiratu-ini ucio ni muingi muno ni mathogora wi muturire ni tukumurika na turoreta Mount Kenya region aria tungiko tukigunika ni tondu hari kiuria nguonete Dorio is it a time turacokereria utongo wa dictatorship kiu ni kiuria ni nguonete ninge opinion gatheti-ini ya The Daily Nation ni nyendete muno kuona cia a Kenya nayo ikuragia is government a private entity ciuria njega muno tugucokereria thutha kahinda gatari kuraihu na nigetha tuthie na mbere kurunga icuri cia bururi wa Kenya.